Gĩtũmi kĩnene gĩa kwandĩkithia atwarithia othe a nduthi bũrũri-inĩ na kũmacokanĩrĩria ithabu-inĩ rĩmwe kĩarĩ kũmenya ũrĩa rũhonge rũrũ rũngĩramatwo na kũnina thigithigi iria cianakorwo ikĩyumĩria rũhonge-inĩ rũrũ. Na kũringana na atwarithia a nduthi, itanya rĩrĩ nĩtarĩriganĩire, amu marauga marĩ o nduma-inĩ ya gũtaũkĩrwo ũrĩa mũbango ũyũ ũkũhũthĩka kũmaguna. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa gwatũmũka maũndũ marĩa mahutagia rũhonge rwa atwarithia a nduthi na makĩria mawaganu marĩa mahũthagĩrwo nĩ amwe kwaka rũhonge rũrũ ndoro, nĩrĩo bata wa gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi umbũkaga. No thutha wa imera ici kũhetũka, mũtaratara wa gũkinyanĩria matanya maya nĩ wĩgucagia kana kũriganĩra, na rĩmwe ũgateanĩrio kaimana. Niĩ wa mbere niĩ ndionire hena baida ya kũrĩgĩsta nduthi ciothe cia Kenya tondũ cina number plate rĩ na nĩ ciũĩkaine rĩ. Gũtirĩ nduthi ĩtoĩkaine ona gũtirĩ nduthi ĩtarĩ number plate ya bũrũri, nĩguo kĩa KRA. Koguo ĩ nduthi okorwo ĩna mahĩtia rĩ nĩmenyeke ruti ĩrĩa ĩkuagĩra, nĩguo. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria cianĩrĩro iria ciiguanĩirwo mũtaratara-inĩ wa wandĩkithia wa nduthi ciothe bũrũri-inĩ ũrĩa watwarithagio nĩ Ministry ya Ũgitĩri na Ũkinyanĩria, atwarithia a nduthi marenda thirikari ĩrayũkirie wathani ĩmatarĩrie ũrĩa ũingĩ wao ũkũhũthĩka kũmaguna, kuona rĩu ithabu rĩao nĩrĩrĩkĩtie gũkinya rũhĩ-inĩ rwa thirikari. Na nĩtwagĩthire ithuothe tondũ gũkũ Thika ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtathire kũrĩgĩstwo kũrĩa Huduma. No thutha wa registration iyo ya more than 4,700 riders tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tuona kĩndũ ona kĩrĩkũ umithio wa ũndũ ũrĩa. Okay, for now tũtingiuga nĩ ya bata tondũ tũtirĩ tũracokerio information iyo na kuma hĩndĩ tũtikĩrĩ twĩrwo ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na hihi kũngĩtuĩka nĩ gũka information iyo tũmĩhũthĩre na ĩkorwo nĩ gũtũteithithio ta andũ a nduthi, no tũkene mũno makĩria. Icera-inĩ rĩa ng'ano cia nduthi matũra-inĩ ma Juja, tũracemania na atwarithia arĩa marauga kũringana nao marona ta marorete harĩa mararĩ ha kũriganĩra thutha wa kwandĩkithio na ituĩka rĩa ũcenjania wa mahinya thirikari-inĩ. Kayũ kao kana ga kiumia gĩkĩ metha-inĩ ya ng'ano cia nduthi arĩ kwenda ithabu rĩao rĩhũthĩke kũmaguna. Na ũndũ ũrĩa mũno ũratũtura makĩria nĩ gũkorwo riders itũ no maranyitwo na atwarwo igoti-inĩ arachanjwo ta mũndũ ũtarĩ license, na no igua nĩ arĩhĩte o thirikari o ĩno mbia cia gũkorwo akĩgĩa license nĩgetha akorwo akĩrũgamĩrĩra nayo barabara-inĩ. Niĩ no njĩre minister ũyũ mwerũ wĩkuo wa ũkui Bwana Murkomen akinyĩre ũhoro ũcio, na nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe wathire kũbuata program ĩyo yothe nginya hau yakinyire akorwo akĩgĩa kĩhoto gĩake. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi nĩkĩrĩkĩtie kũingĩrio mũtambo-inĩ wa wandĩkithia, ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ atwarithia amwe nĩ mang'athirie kũgĩra kana gũcabithia kandi cia kũmatambũrithia iria matũmagĩrwo kuonania nĩ andĩkithie, kũmathathaũra kuma kũrĩ arĩa mang'athĩire mũtaratara ũyũ. Tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩtũkoragwo na ciama na nĩtũrĩ maciamani, na rĩu o mũndũ nĩoĩkaine na stika nayo nĩoĩkaine ruti ĩrĩa ũkuagĩra. Koguo already tũrĩgĩstĩte, twekaga ũndũ tweragwo tũrĩgĩste ũndũ already twĩkĩte. Mwena wa Thika nduthi itanyihĩire 4,000 iria ikuagĩra taũni-inĩ nĩ nyandĩkithie, nao ene metereire kumenya kumania na hau mabangĩirwo atĩa gũthiĩ na mbere. Serikali yenye imekuja inatakikana ifuatilie hiyo mambo na ijue vile ita create mambo ambayo itanufaisha mwana bodaboda. Kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩrĩa kũroneka ta nduthi icokerirwo nĩ kũhũthĩka ũru na gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũracakaya gũtunywo indo ona gũtũngĩongororwo nĩ ekinaĩ arĩa marahũthĩra nduthi matũra-inĩ, wandĩkithio ũyũ ũbatiĩ kũhũthĩka wega gũkinyana arĩa manyitwo magĩka waganu ũyũ. Nao nduthi nĩ irĩ namba ciao cia wandĩkithia iria nyingĩ irĩ mũtambo-inĩ wa thirikari. Tũtirĩ ũrĩa gwathire, tũtirĩ twareherwo riboti, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wareherwo riboti, ithuothe andũ 14,000 gũthiĩ na igũrũ, tondũ nĩyo tũkoragwo tũrĩgĩstĩte thĩinĩ wa Juja sub county. Kwĩna ciama nyingĩ mũno tũkoragwo tũnyitanĩte, no rĩu tũkarũgamĩrĩrwo nĩ chairman ũmwe wĩtagwo Mr. Njoroge, na nĩwe warutire wĩra ũcio wa gũtũrĩgĩstithia. No arĩkia gũtũrĩgĩstithia chairman nĩ arutire wĩra mwega mũno wa gũtũrĩgĩstithia, no ũhoro ũcio ũgĩkinya na hau onake ndoĩ ũrĩa gwathire. Ng'ano cia nduthi kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩiti wa Mũnene.